The teams that are in camp now, the 3 teams, require just about 83 million to execute their duties in the next 3 weeks. In the next 1 month, the Cup of Nations budget is about 43 million. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Nick Mwendwa agĩikia makaya kũrĩ thirikari na makĩria ministry ya mathako gũtigĩrĩra nĩ yarekereria kĩgĩna kĩrĩa gĩbataranĩtie o rĩrĩ timu ithatũ cia bũrũri irĩ kambĩ-inĩ cia meharĩrĩria mbere ya ngucanio itiganĩte. Kũringana na Mwendwa, timu ici cirabatara kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca gwĩka meharĩrĩria ma bata. While we are informed that the sports fund has made progress, there is still not money coming into the sports fund yet. And so this 83 million, which we have agreed and discussed that is supposed to come from the sports fund, has not yet come from Treasury into the sports fund because there is still work that is being done towards the sports fund. Angĩkorwo thirikari kũgerera ministry ya mathako ndĩgũkorwo ĩrekereirie kĩgĩna gĩkĩ gũkinyĩria mũthĩ wa kerĩ kiumia twerekeire. We will have no choice but not to attend the tournament. Not just the tournament, we will not be able to play against Sierra Leone and we will not be able to play against Mauritius. Of course, we are already incurring debt because the U23 is on. Harambee Stars, we've spoken to the people who do flights to say and do them. But I can assure you that if the money doesn't come through, the answer is just one. We will not be able to play because at FKF, we do not have any money at this point that can support these teams. Timu ya Nyarari Harambee Starlets marethagathaka guthaka muthĩ wa rũciũ ngucanio ya kĩũrata na bũrũri wa Ghana na Emerging Stars arĩa matakĩrĩtie mĩaka 23 mathake na Mauritius gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ ngucanio-inĩ cia gwetha kanya ga gũkanyitĩte mbĩtĩka-inĩ cia Olympics. Nayo timu ya Harambee Stars methagathage guthaka na bũrũri wa Sierra Leone angĩkorwo nĩ kwehererio mũkana nĩguo gũkindĩra mweke wa guthaka ngucanio cia gĩtarũ kĩa Africa mwaka twerekeire bũrũri-inĩ wa Cameroon. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.